Nĩ tũrona insecurity tũtingiuga kũndũ kũmwe kũndũ guothe bũrũri mũgima to Rift Valley rita rĩrĩ. Ta rĩu gũkũ gwitũ nĩ tũrona andũ marahũthĩra nduthi arĩa marathiĩ makĩiyagĩra andũ kana ciana cikiuma thukuru cikuĩte bagi ciao, na tũkona ona kũndũ ta kũrĩa Ridgeways haha Nairobi nĩ tũronire kamwana kanini karoragirwo akiuma mũciĩ kwao agĩthiĩ kwa mũratawe, na andũ aya marakorwo na nduthi na maroka makahubanĩria mũndũ. Mũnene wa borithi nĩ araugire nĩ ekũrora ũhoro ũcio na kinyi atĩ nĩguo wĩra wake wa mbere gũkorwo akĩruta ũgitĩri, na aramahe na aramekĩra warning atĩ matigũthiĩ kũraihu atanyitanĩte nao. Na thirikari nĩ tũĩ ĩngĩenda kũrũgamia ũndũ ona matininaga mũrimũ matarũgamĩtie. Mĩkora nĩ ta ĩkoretwo ĩgĩciria atĩ kwĩna vacuum na atĩ nĩ to andũ marekereirio nĩ thirikari, no ũguo tiguo kũrĩ, na ũgakora matũra maingĩ kinya gũkũ Gatũndũ North nĩ ũraigua marigũ, indo ta marigũ, indo cia mĩgũnda, mahiũ, indo ta ngũkũ na indo iria ingĩ, ona kũrĩa mataũni-inĩ ũkaigua andũ nĩ maroragwo mũno, andũ magathecangwo na tũhiũ. Kwĩ andũ aingĩ mũno me thibitarĩ na bamĩrĩ nyingĩ ikagirĩka nĩ tondũ wa maũndũ mau. Ũguo nĩ tũkuga Inspector General arũgame na borithi makinyĩrĩrie kũruta wĩra ũrĩa wĩ wao, ithuĩ twĩ ta atongoria ona mũingĩ wa Kenya tũmanyite mbaru nĩgetha mahote kũruta wĩra wega mahinyĩtie na tweherie itoi ciothe na andũ arĩa othe marehaga ũhoro wa kũhagũka kwa ũgitĩri thĩinĩ wa bũrũri. No nyende kwĩra thigari citũ cituĩke friendly kũrĩ andũ, nĩgetha nginya mũndũ ũngĩkorwo na ũndũ arenda kũmakinyĩria akahota kũmakinyĩria, na no nĩ ũngĩ mũkono ũguo Mheshimiwa wa Thika auga atĩ no twende gũkorwo na kũndũ kwĩna private boxes, nĩgetha mũndũ wothe wĩna ũndũ angĩenda gũkorwo agĩkinyĩria thirikari akahota gũkinyia njĩra ĩyo atakũmenyeka we nĩwe.